Kuma mũtambũrũko-inĩ wa Nyandarua irĩma-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Kĩrĩmbirũ-irĩ na Kĩanjahĩ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩng'aratua gĩa Kĩnjabi mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ mũtambũrũko wa mohoro ceceni-inĩ ya Kameme TV. Reke tũmũrĩke matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Kanjũ ya magavana kũheana mĩtaratara mbara nginyo ya ũrĩa mareka kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ, ona gũtuĩka wagi wa mbeca wahota kũhĩngĩca haro ĩno. Ũhoro kũhithũka atĩ kũrĩ na ikundi cia andũ marĩ na mũbango wa kũriũkia ikundi citarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Mũingĩ wa itũra rĩa Gumba mũkũrũ-inĩ gũkaĩra thirikari ĩmahe ũgitĩri thutha wa mĩitũ gũkorwo ĩkĩmagagia na kũmatunya indo ciao. Children have right to food, health care, they need food. Na tũrĩ na riboti ya ũrĩa ihoto cia ciana ikoretwo itagũkinyanĩrio makĩria mahinda-inĩ ma ũritũ wa COVID-19 rĩrĩ thĩ yothe ĩkũririkanaga mũthenya wa ciana. Kĩgeri kĩa mahinda kĩronania nĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa cia gĩcicing'a ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna, na niĩ ndĩrĩ o nyarari ya Gĩkũyũ na Mũmbi njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tũkĩambĩrĩria, kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC nĩ ĩhithũrĩtie kũrĩ na ikundi cia andũ marĩ na mũbango wa kũriũkia ikundi ngananie icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Akĩaria handũ-inĩ ha kamĩtĩ ĩno, Kamishna Abdulaziz Farah augĩte nĩ marĩkĩtie kũmũrĩka kaunti iria marekũa no ikorwo ikĩgũmĩrwo nĩ ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, na kuga mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũthaitĩra ũndũ ta ũyũ ũngĩhanĩka. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Akĩaria thutha wa mũcemanio wa thikũ 3 na ndũrĩrĩ itiganĩte kuma kaunti ya Naikuru, Kamishna Abdulaziz Farah augĩte nĩ mamũkĩrĩte riboti cia ũgacerũ ciĩgiĩ kwambĩkwo werũ kwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana cia wĩkinaĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri, kũrĩa orĩtie honge ngũrani cia ũgitĩri kũnyitanĩra nĩguo kũhukia ikundi ici. The banditry between the Turkana County and the parts of the Pokot community. There is the problem between the Gabra and the Borana in Marsabit. Then there's the SDLF, there's the rebranding of Mungiki. Of course, the Chingororo and all those things are also alive. So we are monitoring all those things, and there are reports on each of them at any given time because our intelligence is on it. NCIC yarĩtie thikũ nini thutha wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũhũrana na ikundi njĩkĩrĩre mũkana kũrekereria riboti ta ĩno na ĩrĩa ĩkuruhanĩtie atongoria a kĩũteti na gũkorwo na mũbango wa kũriũkia ikundi ici mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Farah akĩhinyĩrĩria nĩ marĩkĩtie kũmũrĩka na kũrongoreria kaunti iria marĩkũa no igũmĩrwo nĩ ngaĩha mbere na thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Our mapping at the moment is Nakuru, Eldoret, Mombasa, Nairobi. Those are the hotspots we want to focus on as post-election violence possible areas. But at the moment, we don't see any danger, unless politicians will flame some fire around. Ũteti wĩgiĩ riboti ya BBI na ũrĩa ũkoretwo ũnyitithĩtio thing'a na njĩra nene bũrũri-inĩ onaguo nĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno, gwĩki ikiuga njatũkano iria ikoretwo ikĩyumĩria ciaya gũkorwo arĩ ũgwati mũnene bũrũri-inĩ mbere ya ithurano nene, na ũguo magathingata atongoria kũgĩa na mwario ũmwe wĩgiĩ riboti ĩno nĩguo gwĩthemana na njatũkano. We have some kind of fear that it might divide the country. So we call upon the people of the top, the leadership at the top, to come to a round table and make sure that the word itself is true. Building bridges. Na ciĩgiĩ thayũ wa Njoro na Moro, Bara hamwe na Mbui maugĩte thirikari ĩrĩ cemba harĩ kũrehe kĩonia gĩa gũtũra mwena ũyũ. Mbui akĩũria maabitha a thirikari kũheo kanya kũrĩkia wĩra ũrĩa mehokeirwo, gũkũ Bara agĩthingata thirikari kũnina ngahĩha ici kaimana. And the communication that I have and the guarantee that I can give people there is that we are not keen on evicting. We know the settlement package was supposed to be for 5 acres per homestead, and that is what we are doing at the moment. Amwe wa athuri a ndũrĩrĩ iria ciuma gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ nĩ magathĩrĩirie wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta, makĩranĩra gũthingatithia thayũ. Na ndio tunahimiza serikali iendeleze hiyo kazi ya auditing, kazi ya resettlement na settling kwa njia inayofaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19, kanjũ ya magavana nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa kũrehe njĩra cia kũhĩtana na mũrimũ ũyũ ũtanatherema makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo nĩ kwambĩka kambĩini cia gũthing'ĩrĩria mũingĩ gũthingata mawatho na mĩtaratara ya COVID-19, gũtigĩrĩra arigitani othe mena indo cia kwĩgita mũrimũ ũyũ, ũndũ ũmwe na mathibitarĩ gũkorwo na indo iria irabatarania nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Maya mokĩte o rĩrĩ arwaru a COVID-19 makinyĩirie andũ 1,048, gũkũ andũ angĩ 19 magĩkua rungu rwa mathaa 24. Wongerereku wa namba ya arwaru a homa ya COVID-19, gũcererwo gwa kũrekererio gwa kĩgĩna gĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ kũrĩ counties, ũndũ ũmwe na arigitani kũhobanĩrio nĩ wĩra mũingĩ wa kũrigita arwaru, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ kanjũ ya magavana makĩgeria kũrehe kĩhonia kĩrĩa kĩngĩteithĩrĩria kũhĩtana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo, kanjũ ĩno nĩ iguithanĩirie kwambĩka kambĩini cia gũthing'ĩrĩria mũingĩ kũrũmĩrĩra watho na mĩtaratara ya COVID-19, gũkũ makĩhinyĩrĩria kuga gũtirĩ mũndũ ũrĩamũkagĩra motungata o mothe atarĩ na karembeko ga kanua. To undertake rigorous public sensitization campaign on COVID-19 to enhance civic responsibility. All county governments will embark on a rigorous civic education campaign dubbed "No Mask, No Service". Bila barakoa hakuna huduma. Beginning Monday, the 23rd November 2020. Ningĩ nĩ mongereire kuga nĩ megũtigĩrĩra arigitani nĩ mamũkĩra indo cia kwĩgita mũrimũ ũyũ, na oho kuongerera macini cia kũhuhia rĩera kũrĩ arwaru arĩa mehĩrĩirwo mũno. Tuna vitanda vya kutosha kufikia wakati huu, vitanda zile ambao tumeweka karibu zaidi ya 300. Watu wanakuja wanatoka, na tuna encourage watu ambao wameathirika wawe nyumbani, wale hawako serious. Counties were encouraged to improvise, given the reality in each county. And let me tell you that we have that data, and it can be very useful to you. Na maya magĩthiaga na mbere, andũ 19 nĩ makuĩte rungu rwa mathaa 24 mũthenya wa ũmũthĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19, na gũkinyanĩria ithabu rĩa rĩothe makuĩte nĩ 1349, gũkũ namba ya arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 1,048, na gũkinyanĩria ithabu rĩa arĩa othe arwaru 75,193. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na arwaru 408, kaunti ya Kericho ĩgakinyĩria arwaru 84, nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha arwaru magakorwo makinyĩirie 80, kaunti-inĩ ya Kiambu arwaru 71, nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru ĩkandĩkithia arwaru 13 gatagatĩ-inĩ ka ingĩ nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni. Airĩtu atatũ harĩ airĩtu 7 arĩa marethanagwo nao thutha wa kũũra kuma mĩciĩ yao mwena wa Komarok gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ monekanĩte. Atatũ aya arĩa makũrĩkanĩte ta Shanice Muoka, Tabe Njoki na Natalie Gathoni mamũrĩkirwo gũkorwo nĩ aciari ao mbere ya gũcoka gũkuo nĩ maabitha a ciana gũthiĩ kũhũngwo mahũri nĩguo gũkũrĩkane kũrĩa mararĩ na ũrĩa ũngĩkorwo ũracũngĩrĩirie kũũra kwao. Aciari a ciana ici marekwo ciahota gũkorwo iraingĩririo ikundi-inĩ cia ũmaramari ihinda-inĩ rĩrĩa irorĩte. Gũkũ maabitha a borithi makĩranĩra gũthiĩ na mbere gwethana na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Na wakati sasa hii mambo imesecuritiwa hivyo leo na watu sasa wamejua, umeona wote wametokea. Mmoja ameletwa hapa, wawili on their way to wakiwa town they were spotted by a police officer. Wakaona hii picha ni ya kale kasichana kalikuwa kameambiwa kamepotea, akakaita na akasema jina yake, akajua ni so, akawachukua akawapeleka Central Police Station. So sasa hawa watatu, Tabe Njoki, Shanice Muoka na Natalie Gathoni, wote wamepatikana. Sasa ndio umepata wakichukuliwa na hawa watu ya Child Protection Unit wakapelekwa South C for further interrogation ili tujue ni akina nani hawa wamekuwa na wao. A particular Friday they called, wakaniambia tuko Buru na tunalalanga kwa kina Braso. Nikamuuliza why mom, nilikukosea nini? Kasema si wewe, mimi ni vile tabia ametoka na mimi tukatoka. Nikawauliza mko Buru wapi, we come and buy you lunch. Waka switch off phones na zikaenda off mpaka that time. Sasa tukaona hata hii polisi we are going round sana. The best thing it's now to do the media. Sasa when we did the media, I was in the middle of interview with another channel. That is when we saw Natalie with 3 friends wenye tulikuwa tunafuata, wenye wanasema ati wako sawa, wakamleta kwa nyumba. We were shocked. Yeah, this walimleta kwa nyumba. Just when I was doing the interview with the other channels. Hawaongei, it's like psychologically. Kũrĩ na mateta meyumĩrĩtie megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Gumba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mũingĩ gũkorwo ũgĩtharĩkĩrwo matuka-inĩ kana matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Kũringana na aikari a gũkũ, ceceni ya mũmwe ya borithi ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ ĩkoretwo na abitha ũmwe tu wa borithi, rĩu makĩũria thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wao ta ũrĩa Wahu wa Ngũgĩ aratũtarĩria. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gumba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo ũkoretwo arĩ mũtugo ũrathiĩ ũkĩambatagĩra na gũtiga amwe a aikari marĩ na ngurario kana matunyĩtwo indo ciao. Mũhiano mwega ũrĩa ũrarehe mbica ũhagũku wa ũgitĩri nĩ mbica ya Mũriũki Nyamu ũrĩa thikũ nini hĩtũku aragũmĩirwo nĩ nyanake ciĩtuĩte atĩ nĩ maabitha a borithi na makĩmũhũra na makĩmũtharĩkĩra na kũmuna kũgũrũ. Makĩhũra rũhĩ na makĩnyita kũgũrũ, niĩ ngĩkoma. Ndakoma hau ngĩgeria gũkĩra o tu gũkĩrema. Bernard Ngari nĩ ũngĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kũgwa moko-inĩ ma arĩa maragagia andũ mwena ũyũ na nĩ atarĩirie ũrĩa akĩinũka mũthenya wa Jumatatũ kuma mĩhang'o-inĩ yake aragũmĩirwo nĩ nyanake igĩrĩ iria ciamũtunyire ciringi 200 thimũ yake ya guoko na magĩtiga mamũhũra. Barabara-inĩ ndacemania na anake erĩ makĩnjĩra cimama, ngĩkĩrũgama narũgama mamborire thimũ na ciringi 400. Ni gũtirĩ ũndũ ũngĩ manjĩkire magĩthiĩ nacio. Mita nini kuma mũciĩ kwa Mũriũki Nyamu nĩ mũciĩ kwa Bernard Ngari ũrĩa wendirie mũgũnda wake na thutha wa mũthenya ũmwe nyũmba yake ĩrĩa nĩ ya ihiga ĩkĩenjwo ndirica na agĩtunywo ciringi 300,000 iria endetie mũgũnda ũcio. Magĩũka makĩhuhĩria ndawa, magacoka makĩruta ndirica makĩingĩra magĩũka makĩoya mbeca ciakwa ciringi 300,000 na magĩũka makĩhũra mbara ĩtathiraga na makĩiya kinya thimũ yakwa. Mbeca icio rĩ ciarĩ cia gĩtonga kĩnyendeirie mũgũnda, ndakendeirie mũgũnda nda nĩkĩo kĩandeheire no nĩgĩathiĩte tondũ maire mũthenya ũyũ wa kerĩ Ngwĩciria thoko he mũndũ wakĩmenyaga hena kamũgũnda nyendetie. Ici nĩ imwe cia ciĩko iria ciĩkĩkĩte ica ikuhĩ kumana na ũhagũku wa ũgitĩri mũingĩ gũkũ ũkiuga atĩ ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ndĩrĩ na maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa waya gũkorwo ũhete kanya meitũ gwĩka ũrĩa makwenda. Rĩu nĩ maikĩtie ritana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩno na kũmahe ũgitĩri mbere ya ndeto ĩno ĩtororoketie na hihi gũtiga amwe ao morĩtwo nĩ mĩoyo yao. Ũguo tũngĩenda gũteithĩrĩrio nĩgetha twagĩa na thigari, thigari icio ikahota kũgĩa na raundi kana mũriũngo na nĩgetha maũndũ ta macio magakorwo matirakĩoneka. Tũrenda thirikari ĩthikĩrĩrie mateta maitũ tondũ nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka. Ceceni ĩno ya borithi ya Gũmba nĩyo ĩcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa location ĩno ya Rũtune, kuona mũingĩ ũrauga kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2 gũtikoretwo na maabitha a borithi na koguo nĩkĩo wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri ũroneka matũũra-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Gũmba gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda